na mundu ugwitwo Twisty Gororo. Ali Risers say hi. Mundu ugwitwo Naomi Mwangi ukiwa upande wa Narok, best show, thank you. Mundu ugwitwo Jonte Suzy Boy Elijah Kimani wa Kadara, na mundu ugwitwo Mary Hector asante wakiri wa Murera ukaiga warahurirwo shiru waku Bosidze kure Naivasha ni arahuke, na munyeri wa waya, na mundu ugwitwo Wainaina William Wirongo University Narok ni twarahuka twethayo musho, ni mundu ugwitwo Naomi Kezia Gitau, na wakiri wa Murera onawe ni ngatho cia mwanya muno makiri, na Susan Wakuria Grace wa Naivasha naege ikonekwa kihumora TikTok thikũ ici ikuo ni kwararia, na mundu gwitwo Blessed pia Kafusho nawe wikuo na yatunyita wega kaigo muthi ni WCW edition, na mundu ugwitwo Peter Irugu onawe wikuria Kaga Mugoiri, na mundu ugwitwo Daniel Fudi wa Dakaine, thank you very much. Tuko tugikigira thini wa ikereka ria kayukaru ri nigetha tuko tugitereta maundu mere matatu megie uthii wa na mbere wa bururi witu wa Kenya, kana ni uteti, kana ni utongoria, kana ni maundu ma mawira maria me thini wa bururi witu wa Kenya. Maundu mamothe mundu gwitwo Maina Kihumo ni gukorwo gutafaniria kugo wakwa ni gukorwo gikimunegereria mwaro, na gagikwira no thina mbere na kunyitanira na ithwe nigetha tuko tugikimurika maundu mam rikana ru tugitigitia nigetha tuko tugikirika he kindu gigwitwo guthoma, kindu gigwitwo budget ya bururi witu wa Kenya. Ni kuri na maundu ma ugima wa mwiri maragithie na mbere ma SHIF na SHA, na ni kuri na maundu maingi muno thini wa bururi witu wa Kenya, kana ni sector ya githomo, kana niku kugo no nyitanire na ithwe haria hothe uri gikunyita ugeni muno makiria. Ageni tu ni makirikitie gugikinya, kana atongori tu ni makirikitie gugikinya nigetha tukorwo tugikinyitanira nao, na ngakuhe kanya gaka ukorwo gitwandikira haria hothe uri wewe Kenya, wewe Jawaitoka cia Kenya, nigetha tuterete, nigetha twaranirie, nigetha tuurie turorete tuwete mwerekera uriku o tugithia na mbere hathini wa Kameme TV, kana tutigetie miaka minini muno nigetha tuhoko tugikiarira kindu gigwitwo githirano kia mwaka wa 27 kiria kiariririo muno uteti ugacenjia muno thini wa bururi witu wa Kenya, but maundu the same makarimain, maundu ma wathani wajikwa gakorwo ni mundu utaramukira motungata make ura kwagirire ma kindu gigwitwo agutongorira kwagirire, na ukoneka ta kwina ihinda iritu thini wa bururi witu wa Kenya, kana ni economy wise muthenya wa ina ni turaroraga maundu maria me thini wa bill iria twikite propose ya finance bill iria gukorwo githomo ihitukio, kana ikiage gukihitukio ni tugukiona gugikara waikorwo kuri na maundu maingi muno tugukiuragia rushini ni as much as turakiaria ni kuri na anything positive ira happen thini wa bururi witu wa Kenya. Hihi of course ni kuri na thayo, na of course tukiwa thayo ni komsa tondu tukionete maundu maingi makoretwo maki happen sadly juraga no igakorwo kuo na maundu hihi maguoya na andu kuhoyohio na gukirio, but regardless of that it isn't true how to gukorwo tugikiruta wira regardless yoria riera ria economy erigetarie no as the bururi wa Kenya na tatongorire tuthurite we can do better. No ni turona riu thaici kwina ciugano nyingi muno, it looks like we are in the campaign season. In fact rehe mubunge ora ugire ati campaign president u campaign which was well an interesting thing. Kugwo maundu momothe ni tukorwo tugikiaririria thini wa ikerekariri. Kugwo wakwa ni gukorwo ngikunengereria mwaro hathini wa Kameme TV nigetha unyitanire na ithwe, nigetha unanire njungwa na ateti na atongoritu rushini rwa umuthi tukorwo tugikiaraniria nao. Na ririkana agura mena wa Facebook no twandikire kugerera njira itu ya SMS 21182 nigetha tukorwo tugikiarania. Tonda gikwira nie ndithiete haraya shahada thaa 2 na ndagika iguru nigugiuka nigetha tuhote gukorwo tugikiaraniria, nigetha tuhote gukorwo tugitereta shingi mishimu twari horo wa communication style gatagate karo mera tumie tondu of course different genders ni communicaga kana maranagiria na njira tofauti. No kwa hinda riri ikerekana ria kayukaro riri negerie mundu gwitwo Maina Kihumo mwaro wakwa ni gukwira ndukae kunyegenyura mutambo. Oya gatho cia mwanya thengi muno makiria ngunyita ugeni guku ni gwa Kameme TV muthengi wa ruriri
gatho cia mwanyano ni mwari wa Ng'ethe tondu uguo korwo agitutemerana noguo tugukorwo tugicira cigie bururi cigie maundu megie uruti wa wira ona cigie ndeto ino yegemainie na uhoro wigie mawira na ire kuragituika thiete na mbere na gugikuruka thi kana maundu gukorwo makioneka ta marathi na mbere na gukihotoma tukira wi economy ni njega inflation ni cokete thi no ugakora gutiragithie ta uri andu magikorwo magitanya ndeto cio nicio tugukorwo tugikiaraniria haha ni tondu mweshimiwa ni marahitukirie thiini wa bunge horo ya affordable ihoro wa gutinio kwa besha nimo mahitukirie atondeto yo ni ikoretwo igithie na mbere na uhoro igi construction kana waki ni kuratuika mwaka muhitu mwaka ni rakorirwe gicoka thi ukiringithania na last year then ni gikoretwo gikiria kiria kingi ndina wakiri gicuka wa rifathi thiini wa studio citu tugukorwo tugicira ndeto ino no muteti oro nake ni tugukorwo tugikiurania maundu maya marathie na mbere na gugithogomanira kana kuhitanira hatwina Mheshimiwa James Gakuya ni mubunge wa Embakasi Rugongo horo nake haha na nigetha akorwo agitutariria uria makoretwo magika mawatho mahitukira kuri thiini wa bunge na hihi ni mena itemi ria kuria ciuria ni tondu wira wao munene ni wa kindu gegwitwo oversight. Karibuni sana wakiri Nyambegu negereria mwaro girie mwirori tukimenye tuire atia bana kihumo ndakena muno rucini rwa muthi gwitu no thumbi na ruhuho na kugo ni tuhorerete oro uguo ta andu aria angi makiburi wa Kenya tukirorera uria maundu maregariura na nguge ni ndagikena muno ni kuheo mweke uyu ni gukorwo ha ni mwanya ni mweke wa mwanya muno special na ndigikiwoyoro uguo ndoke ngeka mweke ngeithia thikiriria na eroreri station ino hurani handu maruma ni njui ningi muno na ndikimere muno kuna tondu riu githomo keimire kuria mabuku-ini nukimenya andu ni magitigire thukuru andu ni makurire na makiinuka githomo riu giatigarire station-ini maikarage mategete matutambawa nigetha makaigua uria andu mareka atia na magaki participate nigetha na ko mundu ena kauge ena uge wake ngehota kuheana agakiututumira guku thiini wa studio na ndikimere ni wega muno ni gukorwo ndi guku. Thank you Mhesh kwa atia Embakasi no kwega na ino ngigwa gitaro gia gatagati gia kugikirite ri na kora no gukuhoreire county ni imwe na ndiraigua ta kwi boco nange kungirigwo ni tungiguite nitikiria ngeithie mwiroreri uturire ciothe aratwirorera cia bururi tondu akiri kuo bururi no wothe aria me Ramu aria me Bungoma aria me Githumo aria me kuria Kakamega aria me Githii ora aria me kona iri gikinya tabata tondu mukiri okuo na ndikimwire ikirai kio tondu bururi gutire kindu kigatuma turuti ukombo uria munene muno no witagwo economic slavery ucio niguo ukombo uria munene muno na tungihota kuhurana turuti ukombo ucio wigi uchumi tukorwo twikarite wega baina tondu na korwo no ukorwo gukinegenwo tumanegene tungi no mihiko ni mikaru wega gutuko gwi kuru muno no kuikorwo ti nyamu itagwo political atmosphere neja kanu mwaki na economy no gukua mihiko ni mitheri no kuhitana muno tondu riu mundu ona agakirigwo ekwambiriria ha na gukirutia ha koguo gakiuga maira maria turaruta mothe aria mari urimi-ini aria mereka manufacturer aria mareka ukuria uria ungi wothe mareka biacara iria ciothe turahura kai twikire kio andu aitu na tumenyege ati mahinda mukuga aritagirira muthamaki riua koguo tutigeterere ati no mwaka tugeterera William ainikiriria inuke nigetha twikire kio turukire kio muthi tondu William turekirira kio ndimwira ni ithui turekirira kio gitu nigetha ciana citu cikorwo ni irathoma na mabataro maitu makorwo ni marathie na mbere na nikio njira andu a Nairobi ndimwira ona mundu atari kihuri uguo atie guikara nyumba atie hatindaga nyumba kinya gwatuka na wi Nairobi na ni urabatara kuria githukuma na githukuma kio kiriuma mbia ni urabatara kamutu na kariuma mbia kaba mundu akaumagara agacua ugakiaragia na tamaa kuhe plan akorwo na plan tondu uria mundu umagara atigwa coka ni ugora kumenya kaundu na mai Nigeria andu ati Nairobi ndimiraga ringi na ringi guku ni ruwi rwa andu na andu mwiraga no matahire kanyamu kanini na to mwaka ume mucii
ona wira 500 ngwiraga no uthondeke kanyamu ucoke nako ucoke na 500 maciarite mena mangi 5 tondu no wendie theremende na itikire na goro kabagiti no uke ugure mikohoro na hau thoko ya kwanyu ucamure onengere andu marie no ugure njugu karanga ururirie andu ugu mawira magwika magituma yunukie matumbi no ucamukie uke ururirie andu no ndugatuike idol uikare nyumba ubeterere ati urereherwo ringi we single mother na ciana irio hano irenda kuria koguo ni twitikirei mawira maria maroneka turutemo tondu mawira maria twagiciragia ciana iragithoma irute ni magite na hi maundu mega no mariuka na Ngai witu ndathiete thabari ari okuo na mirango mega no iri hinguka na no kurigia thirikari ina bata na bururi tondu kiria kiagite umuthi ni andu mareciria wega wa bururi wa rucio na andu ni marikorwo tondu matire thabari atongoria mari oguku ni thirikari ni iri garuka na mukombe cenjia na matanya maitu matiare tugakorwo tuinamite umuthi tugithura thirikari tweciragia umuthi tugakorwo turirukite na bururi wa batirite wega muno na economy ricainite muno no waikorwo andu acio matieciragia horo wa bururi muno meciragia horo wa wene na riu waikorwo ati no gwitemera magitemagira naguo bururi no kuhinyirika urakihinyirika no gakiuga kwina ihinda ringi na muthenya ni uguka ni mukwihariria no ritana kinya ihinda riu tutikaige mahinda maya mahituki oro uguo buri kaito mahuthire tondu Ngai aheanaga muthenya na muthenya ucio niguo urathimagwo kiria ureka muthenya ucio no ririkane James egire atiriri ati witikio utaecieko ni mukuo koguo ndugaikare nyumba uhoe weterereirie ciuke aria maheagwo mana no ciana cia Israeli na ndigwete andu angi na acio ni maikarire kinya na nguite gutaruka miaka 40 na maikana iratu imate gucenjenetie tarukire no ndugecire kiama kiu ni gikuringirwo andu othe koguo umuthi twitikire gwikira moko thi turathimirwo wira uria turaruta na ndamugeithia muno andu a Embakasi North okuria muri basari njui ni murageire rimwe nacio ciana ni ithie thukuru na utige kuiga basari mucii nginya cikiga stiru wakorwo ni mwana wothe ndaguthomithia woya basari tiga gwikara in the next 2 days korwo basari kinyite thukuru ciana igithome thank you no wega muheshina tukwambiriria na ndeto icio wakorwo kihutia wakiri ni toro muheshimiwa ni agwetwo horo wigie maundu kana andu gukorwo matakire na kindu mondo na andu matikire na indo mondo horo wigie employment rate thiete na mbere na guthuka handu ha kugacira kwa maundu and actually haria tukinyite thaa ici muheshimiwa tura compare economy ya thaa ici na iria twari nayo hindi ya covid na nimenye covid bathina maria mari kuo andu matiumaga nja tweritwo nginya migiko kwari nayo ndungiumire Kiambu thie na Ikuru ona Murang'a guthie no nginya ungiathira wina gitumi kiiganu na korwe mundu urio heanaga motungata ma bata niki kirathie na mbere niki gitumite tukoretwo taru ngirora thini wa data takirirwo thini wa gatheti tajikirira nyamu yo hau gwicene thini wa gatheti ya Daily Nation ungirora thini wa Daily Nation graph ira turacererwo ya economy koretwo igithie urona ha 2020 uria maundu mathire tondu gutiri wira warutikaga urona atia chamu ni ukujikira gatheti ya Daily Nation hau uguo na ugicuthiria wakiri haha muico kuma twekagithirwo 2022 2021 twari gacumbire no ni twathire riu tukoretwo tuikurukite kuma ungicompare kuma 2021 nginya thaa ici 2024 ni guthuka maundu marathuka makiria niki ni haturahitiria maundu bwana Kihumo reke njuge uhoro wa wira na bururi kwagira ni guthondekagwo tondu indo ciothe na maundu mothe ni gwikwo mekagwo ni mundu ungirega kuoya kindu gutuike ati no watwara haria gitingithie na koguo tutingi expect ati tuikare ta bururi tutari undu tureka tu expectage mawira ni megwika atia na jukumu iria nene ya gutuma mawira magire na bururi wagire ikoragwo ya thirikari na nikyo thirikari igagirirwo hau gukorwo thirikari ino twinayo ira compare na hindi ya king'uki na ni ukuririkana king'uki ni kuga atia ati we turoiga king'uki na Kihumo no uteithĩtie bururi we be urie kira kiratũmĩtwo king'uki kiria kinene na koguo ni mutino munene muno gukorwo twina thirikari na gutuika ati mawira ni marathie thi andu moigaga ati thirikari ati andu ni omete he andu ngeragwo ati we wandikite igana ta wakiri ugicoka kuria thirikari ati nie nyandikite andu igana wira wa thirikari ona tigukirie ti job uguo mekaga
na andu nä mekwenda magathomithagio magĩthi kuoya itä cia thirikari nĩgetha makamenyaga wĩra wa thirikari to kũthiĩ harĩa ngari igũrũ na kũinĩra andũ karwĩmbo kega ũkarehe tũmathekania ũkaheo kura ũgatuĩka mũndũ ũgwĩtwo mũjumbe kana president kana gavana nĩ ũgakoragwo ũkĩmenya kũna wĩra waku nĩ ũrĩkũ tondũ wĩra wa thirikari ona ti gũ-create job wĩra wa thirikari nĩ gũthondeka kĩndũ twĩtaga enabling environment conducive environment nĩgetha niĩ nawe na ũrĩa ũngĩ tũkahota kũruta wĩra oro kũrĩa tũrĩ kamũgũnda gaku ũgagĩkorwo wĩna karĩera gega ga kũruta wĩra ũkarĩma tũboga twaku ũkahota kwandĩka mũndũ ũmwe tondũ mboga icio nĩ ũgĩthi wendia ĩyo nĩyo ĩtagwo environment ĩrĩa njega yake na nĩ kuonania thirikari ndĩhotete kũhe andũ that conducive environment ĩreciria atĩ wĩra wayo nĩ gũthondeka ĩyo nĩ ĩrĩa yarĩ tene wa mũndũ twetaga Goldsmith tene mũno ũrĩa eciragia ũrĩa economy ĩkũraga eciragia no kũhũra cuma rĩu nĩ gũthondeka economy nĩ gũthondeka rĩera rĩega magoti ũkanyihia ũgethera andũ thoko kũrĩa megũthiĩ akorwo nĩ njua kari ta rĩu ndathi gũthondekithia ngari hangĩra ũgoni ngakoraga ona ndũgamĩte hau hena kĩoro mathondekeirwo hau ndĩkana ũranyitha ũcio nĩguo wĩra wa thirikari nĩgetha andũ acio magakorwo na environment njega ya kũruta wĩra kĩu nĩkĩo twagĩte na nĩ mũtino mũnene mũno no bwana kĩu monjuge ti awanda andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro wa economy nĩ ũkĩona nĩ ona nĩ ndekĩte economy ona ndio wakiri ti ũndũ wanda nĩ expected from the word go o rĩrĩa twaiguire nĩ mahiga manjia kũgĩrwo ndarugu magĩkaga atĩ nĩ mawĩra ma mabundi atĩ mareka atĩa marathondeka ũyũ nĩho twamenyire nĩ njĩra ĩratĩo ta rĩu ũngĩkombea mũthuri ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ aingĩra gĩtĩ-inĩ niĩ ndatuĩkire surprise na by the way ũcio no andũ arika rĩakwa twekaga economy nĩ ũndũ wa kwandimaya mũndũ ũrĩkũ kwandimaya ciĩko cia mũndũ ũcio aingĩra gĩtĩ-inĩ wathiaga ũgakora ta rĩu hĩndĩ ya Moi he macini yakorwo ya dry clean ũkĩgũra ũkĩgũra warĩhagio 50% tax duty ũkĩingĩria kũndũ kũrĩkũ tondũ mũndũ ũcio ndaramenya macini ĩyo ĩroka kwandĩka mũndũ Kĩbakĩ oka ambire ku identify indo cia mũthemba ũrĩkũ kanyamũ gothe karoka gũ-create wĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kau gakehererio duty ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũ-encourage andũ meke atĩa hĩndĩ ya Kĩbakĩ ũkĩgũra macini ĩyo wokaga wamĩgũraga duty free ndwarĩhaga kĩndũ ndio kana wanyita rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa matũmaga bũrũri wĩke atĩa ũngĩaga kũmenya maũndũ mau ndũrĩ hĩndĩ ũrĩtũma bũrũri ũkũre atĩ ũtuĩke we wĩra waku nĩ kuga nĩ gwaka manyũmba wanjia wandĩke andũ 10 kĩnyũmba kĩu gĩcoke kĩrũgame hau ta kĩhiga ta gĩthanamu gĩtirĩ mũndũ ũngĩgacoka gwĩka atĩa gacoka kwandĩka koguo bwana Kĩhumo is not a wonder no nĩ mũtino mũnene mũno kũngĩtuĩka thirikari ĩrerwo economy nĩ ĩgwĩte kwĩ hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa corona rĩrĩa ũkũririkana corona nĩ kũhingĩrwo twahingĩrĩtwo andũ nĩ kũromerwo matikuma nja ũgĩthi kwanyu ndũthiĩ matatũ ikĩrũgamio ciothe maũndũ tengũririkana ngĩthi gwitũ wakoraga ngari cihingĩrĩirio atĩ itigwĩka atĩa ĩyo nĩ the economy was rocked nĩ kũhingwo yahingĩtwo kũngĩtuĩka economy ĩrathiĩ thĩ ĩgakompio na hĩndĩ ĩyo is very unfortunate. You know, Mheshimiwa, how do you feel as a member of parliament ukĩigua atĩ thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa twĩnayo thaa ici nĩ atĩ economy for the last kuma hĩndĩ twĩka gĩthurano gũtirĩ maũndũ makoretwo makĩagĩra no gũthũka gũkoretwo gũkĩhĩtana andũ no gũkorwo makoretwo magĩte mawĩra okorwo nĩ employment rate ĩkoretwo ĩgĩcoka thĩ handũ ha kuongerereka mbere maina reke tuge bũrũri ũyũ nĩ stagnant economically na ũgera kũmenya economy ti GDP by measure economy nĩ mũhuko tondũ ndũngĩhota kuga atĩ economy nĩ kũrĩte no we wagĩrĩire gũcaria saving ya ciringi 50 mũhuko ndũrĩ ũmũthĩ kinya shoeshine ndĩragũra nĩ makwĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ hinya mũno ũkorwo atĩ ũramba kũhũra kĩratũ nyũmba wĩna mbia cia kũhũra kĩratũ gũgĩtwarĩra shoeshine harĩa hũraga no mahinda maya nĩ marakwĩra atĩrĩrĩ ona kĩratũ ndũgũ akahũra iratũ 5 kana 10 gũgatuka tondũ andũ rĩ marakwĩra mbeca itirĩ mũhuko gũtirĩ kĩndũ gĩtigarĩte gĩa gũtwarĩra shoeshine na nĩ ciringi 50 ĩyo agakwĩra atĩrĩrĩ rĩkĩ ikũrũkĩte kinya hau na maina rĩrĩa waigua gũtirĩ circulation ya mbia rĩ gũtirĩ kĩndũ atĩrĩrĩ ko gĩkũra na bũrũri ũkũragio mũno nĩ andũ arĩa metagwo SMEs wonjorithania ũcio wonaga ũgĩkora atĩ ona gacibũ ndĩragũrwo ũkorete kinya mũndũ atinda na makuburi ndarĩ endia
ahota guinuka ugure okire niguga andu othe ri mihuko ne mekau ne mekau kau koguo ndugutindwo kira andu kwene economy rirakura akora economy ritirakura mihuko-ini ya andu na iyo niyo mecere nene muno ungiota kuga turathii atia turakura atia maundu marathii makiongererekaga o makiongererekaga na magoti makiongagirira andu mathina mihuko igikorwo no gurengwo irarengwo na ngorwo ne andu ara makorwo na payslip nao magakorwo ati ni ma impeachirwo biu ka payslip no kuhiukio we thirikari irokire irakorwo ina mortgage ciaku ura manage wina mibango yaku na bengi yacoka yoka yakurehera ningi watho yakura ni kuriha affordable housing uthina mbere kuriha affordable housing ya nyumba utaikara na wewe na nyumba yaku ukombete bengi urariha koguo ugakorwo gutiri mureraniro na gutiri muiguaniro watha mutino ria munene mbia cirarogotwo kuri andu itiracoka kuri andu no turiro kuri thiaga tondu nginjira taru mbeca iria irogotagwo na rugo nyenda mundu uria wetagwo PS Hinga ataririe a Kenya kuri mbeca iria irogotagwo cietagwo cia affordable housing igoti riu ritwaragwo mbeca ku tondu igoti riu ri wakora manyumba maria maraka makaga na model ria mahuthagira maina andu acio ti mbeca maheaga contractors contractor heagwo site agacoka akaheo design ya nyumba iria araka cia affordable site iria heo atinagirio gicunje kia mugunda hau akerwo ciaku gwaka haria waka ciaku wendie wirihe na cio citu tutigire no ngrora contractor cio ri kana investor cio ri no ngrora model to ri iha majengo iha Ngara that's what's happened South B koguo thirikari ti mbeca ici iraruta igeka nyamũ ciĩtagwo international tender nigetha mũndũ ũrĩa kuona ũgũkorwo no ũgũkĩrĩhia manyũmba maya wega biũ rĩ aikorwo nĩ kũrĩhwo ararĩhwo na mbeca ici atwakire that is not the model ko njũragia atĩrĩrĩ mbia ici wakĩrogota cia Wanjikũ ciothe wa mũhiũkia kũmũhiũkia rĩ ũtwaraga ha na tũtiragĩciora manyũmba-inĩ na tondũ tũtirĩ manyũmba-inĩ rĩ cireka atia na cia irogotagwo na rĩtwa rĩa manyũmba irĩkagĩra nyũmba ici ciarĩka rĩ aikorwo nyũmba ici nĩ ũrona kũrĩa gũingĩ ũraka itirĩ na ikari na gũtirĩ mũndũ ũrairĩha rĩ ũragĩa na appetite ya gũthiĩ gwaka ingĩ gĩthaka-inĩ nĩkĩ kotaba gũgwĩciria atĩ igagĩikarwo nũ aikorwo rĩrĩa wakĩte itirĩ mũndũ ũroria gũtirĩ mũndũ wĩna shughuli nayo ũgĩake nyũmba icio kũrĩa irakĩbatarania akorwo nĩ kũndũ kũrĩa gwĩtagwo urban areas tarĩu Nairobi gũkũ ndimari ya nyũmba ikĩrĩ kuo ũgĩthiĩ Mombasa kwĩna demand maybe ũgĩthiĩ Gĩthumo kwĩna demand ũgĩthiĩ Nakuru but you cite those areas kũrĩa nyũmba icio cingĩkorwo i productive no rĩu wagĩaka nyũmba kinya gĩthaka-inĩ o wone nĩ waciaka na igacoka igakorwo kĩhoite relevant igatigwo mbeca icio igakorwo na value ya economy rĩ nĩ rigakorwo gĩaka economy mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ thirikari yeheririe system ondironire marauga ta megũcokia makĩeheria mawĩra metagwo manake ma kazi mitaani makiuga anake nĩ megũtongera housing-inĩ thirikari ĩgĩcoka ĩkĩhe contractor ũmwe wĩra wa gũcopora thimiti cuma mabati na kila kitu rĩu kũngĩkinya nĩ hau rĩ atĩ nyamũ yarĩ ya mũbango wa kĩndũ gĩtagwo personal vendor atĩ nĩ biacara atĩ indo no cimire kwa Devik itingiuma kũ itingiuma kũngĩ nĩgetha arĩa marĩa makati mona ha gũtemera kĩ makati maina ĩgĩtuĩka nĩ biacara ya manyũmba maya nĩ mũthenya ũrĩa gwatuĩka atĩ mwanake ũcio tũkugaga wa Jua Kali atĩ nĩguo agateithĩkĩra nyũmba-inĩ icio nyũmba icio ciakorwo irakwo Nairobi akorwo irakwo constituency ta ithatũ rĩ Nairobi ĩna constituency 17 constituency 14 rĩ anake kũrĩa makaruta wĩra nĩku koguo ngauga thirikari nĩ yagĩte korora na gwĩka ithabu rĩragomana na kũmenya atĩ nyamũ ĩtagwo housing affordable housing ona ngorwo nĩ priority yao harĩa tũrĩ nayo ndĩrĩ kũndũ ndĩronania njata ya gũkiriti mawĩra andũ thirikari nĩ ĩcarie njĩra ingĩ cia creation ya mawĩra na makĩria maina tuge atĩrĩrĩ mawĩra me thĩinĩ wa nyamũ ciĩtagwo manufacturing tondũ industry nĩ kuo mawĩra marĩ
uratwira tuthie kuria ma industry makirwo kuria maburi makurite ma industry tutware andu kuo gugu tuthirire mubango wa kuriukia industry thitima haha ri we uri muhuri mwe wa biashara ya kwendia megawatts cia thitima gugu ndungitikira igwe tondu beneficiary gugu thitima dire cukathi nigetha mutinie kira murengagira hau mitaini gugu mundu witagwo mu biashara ureka manufacturing guku ri conducive environment yo wero no wakirire ekorwo ndai na incentives cingihota gutuma sustain mairo maria arakatia hararuta tondu ara compete biashara yake na mundu ura manufacture kiria ara manufacture in West Africa gugu mathabu ma mundu ureka ora manufacture Uganda mathabu ma mundu ora manufacture kundu gutagwo Tanzania mathabu ma mundu ora manufacture Ethiopia no mwaka tutaburi tumenye tu in competition na andu ariku na Rwanda irio ha bracket inio koguo no nginya tugeciria atiri maina na kwa njira nguhi nigetha uthi hau urenda guthii niki tutari nakio kiu kirahota gukorwo thitima ni iragwa ya Uganda thitima ya Tanzania ni iragwa thitima ya Ethiopia ndirakwirire Ethiopia maratwenderia thitima 6 per unit ithuĩ itũ tura generate tukienderio 28 maita maigana maita mana hakuhi matano ukiuria tiriri iria mu generate yanyu ina goro maita matano gukira mora import ukiuria ni hamona thi ni hamona where are you going wrong tono kujuria kisungu mutiko wapi ya biashara ina ya kwendia biashara la horo hau ni mara supply megawatt hari hake PLC todo dojo ri ni aria wigua makita masonko na tondu goko kwa kwiho hau matingiaria andu magatura maritwo hau kimungunyo koguo factory kagwa industry kagwa tondu iragwa tondu riri competition ni yarema tondu nyamu itagwo production cost ni athi iguru muno ati ndu compete na mundu urathondekera indo cio Uganda koguo in short ni kuhinga tuguthi na mbere kuhinga ma industry tukiugaga no turahingura mariugaga mahingura makora environment ni yarema magathie koguo tutire tura make solution na tutire tura mesha tondu wa mbere industrial power tari ragwa utari uracoka urore kindu gitagwo nyamwitagwo tax regime urore magoti maya ngiri mara makinyite level iriku nigetha ume kuria tondu wi 49 niguo urigite andu industry na manufacture magoti makinya 49% uikuruke Tanzania niyo iguru muno ina 29 muikuhaniririe ona kaboge uketha ati on the same ogo muhash aruga wakirire nikwenda to revisit uhoro wigie affordable housing nitoro kuringana na report irarekereirio ni thirikari irarekereirie ati ogo ti andu ati kiumbe tono tukiuga maybe atu acio gituga ringi ukaigwa mambia kuga ihi andu aya ni aguthe kindu nikio ino wire kwi Kenya National Bureau of Statistics koguo ni thirikari irarekereirie report ino irona ni nginya thini wa construction industry ni turacokire thi mwaka ucio urahio koguo handu ha kuongerereka ri na nginya ciuri koroni atiri mawira maya twiragwo ati marathondekwo ni nyumba ici ri meko agikorwo ni gucoka turacoka thi andu ni kute marate mawira makiria na iratuteithia na njira hana atia na turauga uri kuinama tondu industry ya waki wa manyumba tondu niyo sera maybe niyo thirikari ikoretwe kendia muno yairwo gukorwo iri kuria piki thaici turaria no ti kwari horo wigi ati last year ni gucoka turacokire nigetha wakiria cokire nigetha wakiria cokire na ndibungana kaundu kanini njugi atiriri maino gicuthiria thina wa real estate tondu no agatwaria manyumba me mothe tondu ma thirikari ona gugu turehuria biashara manyumba wira ucio ni muremu uralemera tondu riri twathire tukirehe watho nigetha turehe nyamu citagwo monopoly tukihe mundu witagwo Defik monopoly ya cuma na thimiti material ithondekaga cuma na thimiti tuki insert watho witagwo export levy twa insert tukiura andu aria angi othe a biashara iyo tugitiga mundu umwe witagwo Defik umuthi ri ndari ndu atutaithia naguo ona ekitwo viveo yothe tondu yakiheanire macia nigetha ndeka imwe tu njugi atiriri thimiti ukoma ciringi 450 riu urorete 900 cuma riu urakora cuma ati cuma maina ihaicite maita mana irorete matano nyumba kinya yaku ni ukurumwo ni gwaka tuguthie ku bwana kihumo no kuongera njugi atiriri
maundu ma mothe urona umakompeage na arimi kana mundu wina mugunda ungithi shamba urore neighbors ni ukuona neighbor uyu ni ahota gwikira maundu no neighbor ndahota gwikira maundu ndugatinde ugetha ni gitumi etho utongoria wa migunda iyo yeri umenye uyu priority ciake ni cikoragwo wrong no uyu priority ciake ni cikoragwo ciiki ugithie kundu togana ku muheshimiwa Tanganyika ku muheshimiwa Roiga kwina mutongoria tofauti na maundu ni maroka ki ni maroka wega njira ino ya housing bwana Kihumo na twanjirie kumigweta tene tukiuga andu aria athomu na ogi maugireire uhoro wa economy ni maramenya gutire kindu gitagwo affordable housing iroka kiria kirekirwo hau ni andu aria mena appetite ya mbeca tondu kuri andu mena appetite ya ndiuitagwo appetite na gikuitagwo ate gukorwo mundu ni araigua ngai ciake irenda kuria tu mbeca tugumete thuti thuti ya mbe thuti ya mbeca na ya biashara hari andu mehomenja marenda kuruta wira na thirikari nigetha magie mbeca no ririkane ni tugaga mbeca cia thirikari ndungiingira Central Bank wandike ceki urute ugeragira project na kororenda kuruta mbeca nyingi muno Central Bank wethe project ina mbeca nyingi nigetha kimega project mwako ni umwe wa maundu maria marehaga mbeca tuigirire hau na tondu mwako arikia ku justify uhoro wa mwako nuwo ka thimiti thirikari ndithondeka thimiti we wina guoko gwa kurehe ki na thirikari ndithondeka cuma we na guoko gwa kurehe mbeca na ni wethondekira njira ya kuria mbeca cia thirikari kuwe Central Bureau of Statistics ni kwari wira wakwa mbere na kuwe statistics cia kuitinda utagwo itangituika doctored ndungici down tondu twarokaga rucini kwa statistics nigetha tukahana report mwisho wa mwaka njugi atiriri report statistics citingihenania na affordable housing aria moy kuna matingiaka nyumba ucio ti wira wa thirikari wa gwaka nyumba tondu ndungihota gwakira andu kindu kiria wagirirwo ni gwika ni uka make an environment njega andu makahota kwiyakira nyumba mundu akagia tubeca twake akiyakira kanyumba gake ka mabati akararaga kuwe muhonu no ti uthio hande mahiga handu uigire kira tondu ungena kumenya affordable housing ti affordable taru ngioka rucini ni ngoraga andu makomete rungu rwa ngathi na Pangani ndikana eta Park Road ngoraga andu makomete ni mega yani rungu rwa ngathi ni kwagayanirwo ni andu o mundu akonaga kunia gake na kanyamu gake akomete hau na hau niho makomaga mundu serious na gwikira kindu gitagwo affordable housing andu acio nio mangirotio ndingi ni 10 ona ungemoya ni ukubatwara haria rwesabu umahe mundu nyumba yake koguo iyo kiria kiho ni atiriri bururi wa Kenya atongoria na heshimiwa ta muheshimiwa Gakuya uhinga uthire makorwo ni marenda guteithia thirikari mundu akiingira giti-ini ri agakoragwo akiuga atiriri kuna ndathi guteithia thirikari na oraia tumoria atiriri uhoro wa guthuranaga na matukuya tondu ithurano ici uguo raigua tugikaya githurano tutae twathurana na matukuya wega bwana Kihumo no gya 2002 kiria muheshimiwa Mwai Kibaki arugamite na Uhuru andu acio matiarumanaga andu matiari na matukuya muranagia atiriri no experience haha no kuhota wira haha ndio kana uranyita no matiagira ki na ndirona matukuya no meguka koguo tuguthi na mbere na gukorwo no tongoria muru nie anjira njega na huthu muno ya kuhe a Kenya ni ati bururi wathuka mutigathi kuria Wanjiku mutongoria ni urio ariwe utongoria ria wiku utongoria ria wiku na koguo ona uguo raigua tukiuga ha gutire mundu ungitungira ati ni arathukia bururi tiga atongoria ria meku twanjiririe haria rugongo guikuruka nginya hake acio nio marathukia nio marathukia bururi na mawira mau uraigua gukirwo ati creation ya mawira ni ngugwetete ngoiga thirikari ti wira wa guthondeka jobs iyo ni traditional way yale ya mundu wetagwo blacksmith tene wira wa thirikari ni kuheana environment njega andu marute wira makreate industry makreate nigetha mahote kwandikana thirikari tu yagirirwo ni kwandika civil service minister prime ametagwo PS na ma director manini haria
acio nä akåbanga kä tondå he mheshimiwa twagä ikaro nake ngona akiuga atä ararä kå ndå gwä tegwo China gwetha thoko mheshimiwa gwetha thoko ya maca atä nä aronire thoko ya macani enderie nä egå twara thoko mwaka å yå nä gå twara macani kå ndå kå rä kå å kona understanding ya må ndå å cio må tongoria å cio å kona må tongoria å cio meciria make me thä må no tondå ariganä irwo kwä na ministry ya commerce na industry ä gwä ka atä njoke njuge atä rä rä nä getha tå kä kiini kä å horo å yå to kuga atä nä må tongoria thirikari ä na å hoti wa gå thondeka bå rå ri no andå arä a mangä thondeka bå rå ri ta acio raigua Central Bureau of Statistics må ndå å gwä two commerce and industry waziri kwä na madirekta kå rä a thomu må no madirekta mathomu må no kå rä a no andå acio ngä thita rä å thi wabici å kå makora mena ngathäti gå thoma mareka atä marathoma matirä na wä ra wa kå tondå wä ra wa thirikari nä å ndå wa kati yo mheshimiwa aroiga ä kagwo nä weheririo kå å gä twarwo tå mä kawa-inä kå u nä kuo gwä kagä rwo tenda rä å kanä wanyita rä u andå arä a maikaraga meridandant kå rä a na ndå ngä expect bå rå ri å korwo nä å gå thi na mbere angä korwo madirekta mau mathomu å guo na tå thomithä tie å guo rä wä ra wao nä gå thoma ngathäti na gä tå mi kä rä a kä nene nä tondå mangä heo wä ra å cio kati ndĩngĩoneka ndũngĩhota kũrĩra mbeca cia thirikari wabici ya thirikari no nginya ũrĩthi handũ mũbange-inĩ ka wabici mwĩrane 10% yakwe gako ĩhana ona ũguo na wĩra wa thirikari nĩ weheririo wabici-inĩ cia thirikari rĩu rutagĩrwo nja nĩgetha kati ĩke atĩa nĩgetha kati yoneke no ngoiga change bottom line ĩrĩa ĩho ona tũkĩmburĩmaga atongoria Wanjikũ ndagacoke gũteta to nä wä kagä ra andå arä kå akoragwo serious rä rä a arekera andå gä tä-inä mwecimu tå yå ka haha mawatho ta rä u mwecimu neria å horo ingä mawatho na nä o maraheire ndebiki å cio hinya kwä tå kä ra watho kana mawatho marä a må thondekere kå rä a mbunge no må må tunyå kä thie ta rä u å horo ingä affordable housing mbeca ici ciahä tå kä rio ro thä-inä wa mbunge ya bå rå ri ciambä te gå kaire igoti gä coka gä å ka ningä gä tuä ka atä anga ciambä te gå karä mbeca tå gacokerio ningä ndeto ä yo gä coke gä thira no tå hote kå reverse maybe ndeto ta ici mbeca ta ici ituä ke no igå gä tinio 1.5 nä igå tinio no igå tuä ke atä rä rä ciatinio rä ciathiä kå revive iganda iria ciakuire to twä na iganda nyingä må no makä ria ciakuire handå ha kå focus na affordable kana no aki wa manyåmba rä no tå hote kå reverse kana gå thondeka mawatho kå rä a må hecimiwa tuge mbeca icio mbirä ta icio må rarogotire 10 kana 20 kana 30 rä nä irie revive kä ganda fulani gĩakuire handå hana må wa mbere Maina gå tirä ndå å ngä rema na reke ngå rä rä mawatho mahätũkaga mawatho moru rä tikuga matikorwo marĩ makararie mawatho macio nĩ makararagio no ririkane tradition ya mbunge nĩ A kana I na speaker no decidaga nĩ A nĩ A's kana nĩ I koguo rĩ ti atĩ kwĩ watho ũtabingagwo ta rĩu watho ũcio wa export levy to bingire no hatukire kia hinya to thirikari riguo imacoraga andu na riu kuria kuri andu mokaga gukorwo ati acio me under payroll mundu akugirigana rimwe na hau hawa icungwa na hau rugongo kuko ndara kumenya watho uria urahitukanio uriku ucio ungi ni wakugirigana rimwe na hau ha Junet you see kuko akone ahwipirwo ro thi muhitukie watho mukire ha obici mecire make na matirecirie uhoro wa buru kana kiria gacierwo rucio no cio niguo thina uria tunaguo mbunge no ati andu anda ati mundu ucio ni ekwendia bururi na riu nduri undu ngimeka andu tacio to tini ndamathurire ni mokire mbunge no matina bata na Wanjikũ uria wa marehire riu wakora ati ona kiria aramenya biu ni orogi agetekera orogi hwetu ukahituke ni mundu no ndakora ahitukirio defik heindo igiri thondekaga cuma na thimiti cuma thondekaga na mucitwo billets gutiri mundu ungi o manufacture guku ni mundu ucio etagwo defik henya mucitagwo tucita clinker nayo ni product iyo thondekaga thimiti maina indo icio ni mundu umwe winacio na gwakirirwo watho uyu nigetha mundu uyu endagie indo iriku endagiria ri angi no nake ri ona akimendagiria ri agakiendia goro makaremwo na no wacoka wakera watho wakera 25% ya igoti ria murehi ungirehe kumana nja kuguo andu wira ucio gakire karema tondu ndarehe na nja wangutha 25 wanjuraga guo ndihota kurehe wacoka watigira mundu umwe
monopoly mundu nake handu hake gwithie mathogora tondu ena monopoly akaongerera maita meri matatu andu makehurwo biacara koguo thina uria munene twinaguo ni andu kwa kuigurwo tha na nikuo rona Maina tenda ikakorwo ati ni munathie tenda igekwo handu ha tenda gwikwo nyamu itagwo what we call international tender kana under procurement procedure igathie nyamu iretwo G2G no cia negotiatwo ri resort kindu ri thogora gioka maita matatu gioka maita matatu Maina ri uga compromise Wanjikwa akomutigira kibaden kia mathire turi ari ha we ukoya kati yaku ukehere kwa bilioni ciaku irio gutarirwo we ukagira murango ucio ukagira tondu thire ni wa Kenya ri watiga wa guthirira Kenya mathire irimu itura irehaga ucio niguo thina kwaga andu mena muoyo kana ngoro ya bururi wao andu makahura bururi kibiriti na ndio ndakwira it is wrong tondu haria turi Maina tutire na mundu withatha bururi uyu president yangiagatha wa bururi na niwe wina kiboko kiria kinene aria ngireke ngwire tondu yathu andongoria ngikinyira nyoki na wambuke makaratari ni manyitirwo migwate na wira andu acio manyitwo migwate biu indu no magathi ndirakwirire korona iroreire paji ya Gachagua ri gutiri mundu wathia kuhurira Gachagua kura ati tondu niwe mahitia ma Gachagua ni kuhipwo kero ma matano ati rekie na ihenya wihure kure ogera hake mane ucio goya maigana ngirwa matano kinya tana uthie goko tutari tuona wakora bunge na bunge magana matatu tana uthie tari yone yoneka timugathaga tuthandi kaga no riu tuthandi kinya gaspiru ati muna kuigana na cia kuongere cietagwo extra Maina ng'aragu uyo ni njuru muno na riu mubunge agikorwo niho kinya level yo ri Wanjikũ ndio atigirwo riu turimenaga bunge buri ukoria kai mutekaga tondu murageria gwika gukarema turukire kire ruta wira ni namba ni kura iri kura cia nyiha mukahotwo tondu aria ne makivokerire indo na ore arenda kurikia na ihenya na oneke ni a vote nigetha akwalify gwake murungura wake uguo thina ni ucio na ngoiga bururi uyu ri ngai uteithie tondu ni guthige thurano kingi andu marore athamaki methere muthamaki ungikorwo na thana bururi tondu muthamaki agiagatha na bururi muthamaki uria wi namba imwe hari iguru bururi ni wathi na bururi uyu thina waguo Maina ni micro management tondu muthamaki a micro manager bururi uyu wothe every sector kinya treasury oragia kira kira rogotirwo ira oria kuga herist ya kire urariha agathomerwo akuga iyo lipa iyo wacha iyo lipa iyo wacha Maina kinya pending bill ucio rona iguturiragwo na kimungunyo tondu irarihwo ria arenda tondu we koigi ugakorwo ati kuri andu magutura na mathina mandu masapuraire thirikari-ini magatura matahagwo gutiri na thaa na inyui ona mungirira murire mariku koguo ni turabatara bururi tondu thirikari ithuragwo thirikari tuke ya muingi ni custodian na tondu niguo watho witu hana tungiga thirikari ina tha we are done koguo thina uria munene ni gituge kia bururi koguo andu magithie githurano kingi tutikahanyuke mwirorei athamaki mwithurire muthamaki tondu andu ni gaiara mwana atiriri ndu imenyaga andu aya tondu ibuku rauga ati andu makorokete ta njui no ni mukamamenyaga ni mithire koguo na andu no mukamamenya ni mithire yao mukarora mundu mithire yake mukamenya mundu ni mundu iri mui kana ni mundu wa muthemba uriku nigetha tucoke bururi uraini otherwise tungigia na muthamaki ungi toria wikuo muthi tuthie na continuity ya muthemba ucio bururi uyu reke ngwire mukaukora makumbe iguru uguo rugo da bana kihumo ni nguongera njuga muheshimiwa uguo roiga kindu gigwitwo bunge na ntugire uguo kiambiriria na twari onawe haha ni atekirwo nyara na koguo ndungi expect igituo tari ka department kanini kana ga section thini wa wabici ya president ati ni ahota ku command with one button na wathie bunge ni njui na mheshimiwa ni njui ni akuuga mkono muswada wathi gukuria bunge nduroragwo uri uhana ona angi mahitukagia marigagwo kana ona ngimuria uri kugaga ndangihituka tondu mambaga kuga obakura uria meragwo kuria ni mathomithagio ni Wanjikũ kuria ati Wanjikũ akwiraga obakura ungithii kuria macinani uigue obakura tikura urerwo hoe urerwo urute ki urerwo coke mundu kamurimu kau niko gaspirite gathie nginya kundu kuriku na kugo ona tukiburimaga atongoria kuria rugongo tondu bunge ni andu 349
thiini wa Kenya kuri arume aigana membuthaga na mendete bururi wao taru tondu ni guguka githurano ri ni andu aigana marathuthuria atongoria ria mararugama no apati ya kuona mundu ngatheti-ini kana TV-ini ri niki kigiragia athuthurio amenyeke atiriri mundu tondu mundu ni history yake ri akoretwo ahana atia akoragwo ahana atia oimire ku twi haha niki ito ni turoiga twi handu horu taru ka history kau twi haha niki ri niki kingigiria andu makarore niki gitumite tukinya hau turi no tukinyitie hau dio kana uranyita nigetha bururi wiki ati andu matigire otu okunegenaga kuria icagi-ini utongoria ni muru ni urathira na waheo kamweke ri ugaga obakura ati mundu utari gaciringi gake ta uronire muthungu okite tondu muthungu okire guku akiona mujumbe urahoya kura na muithikiri andu ni gutheka mathekaga ati ono no kura arahoya tondu omoi value mundu ni mbeca attitude no nginya cenjie tondu ni ndari ku riria gwakorwo na njumbe mathuragwo na mundu utari kindu na andu acio thiini wa bunge debate ria yakoragwo kuo waiguaga mujumbe aroria atiriri andu agwa kwari niki thibitari yagite gwakwo hakwa quality debate uranyita no riu debate ria ikuo ri uiguaga aria me mwena wa Ruto siasa ciao cianjagiriria Ruto na ikarigia na Ruto koguo maundu mangi mothe mung'eng'ano ukoragwo bunge ni mung'eng'ano tu akwanjiriria no nduri kaundu you know there is no quality debate thiini wake na Wanjiku we mwenyewe ni ekwenda ecunge muno na niyo ni challenge nginya kuri arume tondu ona ta ithuĩ na mheshimiwa tugwathi twina monopoly ya kumenya maundu bururi uri ureka atia ungithi kwanyu gicagi ukore athuri hau makiaria ri moigaga atia moigaga ni ma discussaga bururi kana moigaga oro uria marumagiriro mundu uria mareka atia ta ungithikiriria ta debate ungithi mwena wa Ikamba marauga Kalonzo no wamuria Kalonzo no ndagika atia matioi wathi mukuru gwitwo githi uraigwa Matiang'i wathi kuru gwitwo ona kungithi ni ukuona kwina jaji gwitwo Maraga no debate ukaigwa ndirathi kwiki kurora mundu ucio kiri arite uri aneka tondu mundu ucio muturire wake niguo umudifainaga ona amekwo tikwa ni hindi maranjiriirie mundu ni ungithie ku ona mbere ni ungamathomirio menyeki na niko igwa tukiuga ndukubatara ati utinde ukiheo ngano nyingi rora mundu uri aturite ni ukumenya ni ukupredict maundu make maregwe ageka wakirito noiga ni rutite wira kuria thiini wa treasury undu ungi uria uratuika kienji mutikana urehete thina ni uhoro wigie ngombo thirikari gukorwo gikomba muno gukurokari ni rakomba mafaingi-ini na njira nene muno makiria na mbeca cingwiciria ni kiru thirikari yarora gatagati ga fengi yarora gatagati ga thirikari na Maina ri ikona Maina kuringana na risk yake iguru muno makiria makanegeria thirikari na interest rate ya mundu kiumbetanie igakorwo iguru muno makiria ni tondu thirikari ni yonanitie interest ya gukomba guku bururi tondu we na high risk mwana kiu mureke nyambe ngwire atiriri ni wiguaga tukiuga uhoro wa corruption kuria mbeca cia muingi na koguo riria uraigwa mbeca iroima na nja tondu nicio irakirio ri turenda kuoya nyingi twitemere tutanoima dio kana uranyita tuwe tutaneka atia tuwe ona tuwe mbeca nyingi nigetha tukiuma ri Wanjiku ni akamenya uria akebanga naki akebanga nacio na niho turoiga tuge atiriri mutongoria onoima giti ni akinyirwo oria atiriri ukiingira gitiri wari na giki na giki na giki na giki ukiuma ri woimire na giki na giki mushara waku ri wari milioni 1 mweri tatwire icinge ciothe ri warutire ku na ni ndirakenia muno ni Wanjiku tondu kwina lot of interest ciekwererio ni nginya wathi githi ni urona mundu ati mundu thiini wa congregation ni ekuoya kiratu agaikiria mutu ukarigwo ni ona iyo ni sign imwe ya kuonania ati Wanjiku riu umuthi ni eri na bata na kwenda kumenya uria kureka atia riu kiria kiho ni tumu encourage tumwire atiriri ni ayoere bururi wake tondu kiria kiho andu gutiri mundu ina bata naki gutiri mundu ina bata naguo and by the way bwana Kihumo ona wiathi uria waruirirwo ndwaruirirwo ni atongoria ni Wanjiku utari na iratu
no waingirire mutitu akiuga ihi ndikuumiriria ringi ni gwika atia na koguo ihinda riri roka ria gucenjia no njurie Wanjiku atige gutinda akirumirira matukuya maria makoragwo ndigano meta matukuya uno euphoria ire ikoragwo kuo tondu ni kuri atongoria Kenya mebata na bururi wao no matikaheo kamweke ni undu wa kindu gigwitwo euphoria bwana kimongwire for example euphoria hario yukagira tondu atongoria aria mekuria rugongo ni mamenyire triki ya Wanjiku niko macokaniriria handu taru wathi Kamba ukona andu othe nginya mundu gwitwo Kalonzo nekuro mundu othe utagoka na kiama gia Kalonzo ndakona giti ucio ni mutino munene muno tweingiririe handu hariku akorwo ni wendete Kalonzo muhe kura no nduka umwire ndaga ucagure mundu uri ungi tondu ndamoi ndiukani wanyita ukaguru gwitwo githi ukaigwa nao ni mareka atia wathi kwa Jaruo ukaigwa ni maroiga ati mundu utagakona kiama kia Raila ndageka atia ucio ni mutino munene muno makiria twekirire na nikiana twekirire ngugu na nikio urona nginya bunge ni kwagiria andu tondu nigetha wone giti ukubatara tu o guthi kugeithia mundu ucio ureta kingipini wa Ikamba nigetha akuhe ki nigetha ufuruna akuhe tigiti okay thank you ndenda twikiria nini nigetha tugicokereria muheshimiwa tukorwo tukiurania kihonia giko na tugwika atia ni tondu you know tugikiambia kuga no guthie turathie tuinamite ta hindi ya covid thaici ni kuga miaka eno ingi ni ta guthe tukorwo tugite tuzoro hena miaka ingi mbere tukinyite githurano kinene tugwika atia tugikiria tuterithie ndeto ino no njeri thini wa Facebook Kameme TV Kenya kore kwa X @Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook ya kwa Maina Kihumo na tuwakwarania ni kwenda no tugogetua cira ni ndiroka ndukava cia mitambo. Kameme TV. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Wow. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya. Kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kuwaga ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial *811 *616#. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya. Ukinyita itemi rinene hari utonga waguo. Na korwo urimi wa kinyanirio na kio hatari kurora riua haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check kofoni check atiri utangaja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megie urimi wa muthenya wa umuthi. Twarana nani nyitanagira na bataru wa Mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gutariria maingi megie urimi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kurima tu ni kurima gukumia. Ni guku gwa Kameme TV muthegi wa rurire. We Ngai wahumukiire muoyo ndinda ya mami agikuhoya umuhe hinya wa kunjiara na ukimuhingiria agikuhoya umuhe hinya wa kundera na ukimuhingiria agikuhoya thereme na ukimuhingiria. We Ngai wa mami nima we Ngai wa magegania kwigwatira skiza tune Ngai wa mami tarugambi thimu-ini yaku
hinya *811 *227 hash wegwatsa skiza tune Ngai wa mami thimo-inĩ yaku ũmũthĩ. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩamu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩamu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya cioke. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oya, gatho cia mwanya thengi muno makiria gonyitio gani ro ringi nitwagicokereria guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri ni thiini wa tafarra yari kiratha na rikereka ni ria kayo karo riri turathi na mbere na gwicira na wakiri gicuke wa rivathi haha na mweshimiwa James Gakuya kuma Embakasi North na turorani iguru rigi uria maundu maikarite uteti uri rathi na mbere toru mweshimiwa na kuri ro uguo andu othe me ngari-inĩ actually gutiri mundu utari ngari-inĩ mwena wa opposition wi ngari iguru mwena wa thirikari wi ngari iguru na ona turorania kihonia giku na tukoimirira na kumweshimiwa ni tondu okorwo ni mafegi matiru ni maregire kuheana mbia ni tondu thirikari ni kwironie kwega riu gwa kugiraga mbeca na aya nio mathia makambirire tumaira tunini magaspa economy kana growth ya economy tukurora nako ni tondu thirikari ironeka ta himbirie guothe tuona mutino maita meri. Mutino wa mbere ni our political structure. Totaru umuthi haria turakinyiriri korwo umuthi Raila Odinga ndanathi gwikirira Ruto gikingi gia kumunyitirira ri umuthi thirikari yo tungiri kumemomora tondu thirikari gikinya handu yoneke ni yarega mutambo na ni yuma nja ya manifesto ciayo neno riu ni ya gutuguta muingi ri savior ni political wing na gutiri kindu kia bata tondu Raila angĩhup andu ake bunge Kalonzo ahupu andu ake bunge Uhuru ahupu andu ake bunge uri ungi ahupu andu ake bunge na aria aregani a William aria methini wa UDA macombine numbers yuguo muge ati ni cigana tondu tuwaji kuhiki urateceka uno uragira 250 nake no arateceka na thina ni ati riu ni ati ndakura mutino cio ni umwe ati tuthuraga andu mateka mathabu arora mathabu mada yake na ni mutino munene muno na kiuno ke gwire wonaga andu ingi magithie tamu imwe mundu akaiga uri ungi agoka agathie tamu imwe akaiga tondu wanjikwarikie kurora kona na giki ndathurire giki ri haha tiho ndendaga no yo tu ndendaga na kiria hi atwirire tikio turona njuge ucio ni mutimo umwe tondu muthe Raila ona gitira gitwira guku ndari thirikari-ini no tirire Ruto koguo umuthi tugera kumomora thirikari ino nigetha tugie na thirikari ingiri tondu tomwaka tuciri githurano watho ugite munene angire mwone wira munini wake oe wira atindike koguo aikoro biu ntukona ngari ni yumire mutambo-ini ri tondu indo citi cia William ni custodian indo ni cia Wanjiku na ahe ni kunderegetwo nderegeteirwo power na riu power amehuthagira tari yake cia Wanjiku riu twacoka kuria twari kwa ma dictator na kuri twoimire riu twakorwo twoka gwa kuigio umwe utera gwa Maina buri ugakora urarorwo irima no andu tondu wa gukoroka kinya mundu ucio uretwo Raila Amolo ona kene ndo mutwarite tokorwo ti ndari angiroiga atiriri ni ndingi support thirikari etari mwana wa Wanjiku tondu ciraniro ciayo ciothe ndairora itiri kure irore turorete angire wa mustari wa mbere kuga thirikari na inuke na ndirakura kuingata thirikari itekuruta wira nitakuvucia tondu ni numbers na ciatukanio ciakinya tuthari no kurikia wira ucio namba igiri Maina thino na twina ni ate na thirikari ni arega
gukomba mathire kuria magire gukombo to mathire wagire gukomba mathire outside the domestic no ri wacoka domestic wacoka kwi mabengi domestic wakomba tondu niwe thirikari ni guarantee koguo gutire hindi bengi no mbeca wengiura bengi yakiona atiri handu hatugiana na maina agikomba karori haha ri karori tucio tugiana ekari hari kabambe etengerie mbeca ciake athi atore gwe thirikari kuria eshua mbeca yake itire na risk na ina baita koguo nayo thirikari yoka ri koguo bengi ndingikuona wina bata na yakwagira bata bengi we mundu mwikari wa bururi mundu witagwo hoka agithie gukomba ekuheo terms na condition itahana tondu bengi ina option ati una wale ukomba ri tukunderia mbeca thirikari nuko thirikari no herie guoko haha bengi cio thikikuruga ko Wanjiku ikamuthaitha igathaitha Wanjiku agire mbeca na cikuruki interest rate nigetha thoko yao ithie na mbere no ru ngirora gutire bengi tataga billions urore every quarter year urujire bengi takinyagia billion 10 faita niriku 10 billion and above ciumaga ku eti Wanjiku gitameketo kekwire no koro Wanjiku hugo ndai na mundu andu othe ni biashara maramuhura no kire kingi guithia interest rate rate ikuruga kinya 14% ona kinya 13 bengi gikorwo thirikari ndira komba thirikari ethe mbeca na kuunja etige Wanjiku ma bengi ciothe ngikuruka haria gitina na cikuruka hau gitina Wanjiku ni ateithika na Wanjiku ndagatuika mundu wa gutengerio uguo tengeragio umuthe bengi ungirora itiri rugira ruta no kwendia cia Wanjiku rora manyumba gatheti-ini every day manyumba riu tiga mitoka ungirora manyumba makinya kwendio na nyumba ndirakibutha ri ithaka getiravutha ri bengi ni aremwo no gweterera Wanjiku na ena taito yake ri ena nyumba yake ri irakwira ni kunina bururi na kunina andu na ndirakwira maina wona nyumba ikiendio ni thirikari ino iratuma andu mahurirwo ngengere tondu Wanjiku wathire akiruta wira agisupply akiruta wira wake agithie Equity akithie gicaria milioni cia 100 ayoka agikirikia project aki-invoice wairo yake itura rukungu guti mundu ukoragwo na wira nayo no bengi tondu nayo ni yakombirwo guti undu irika ni collateral nayo igire collateral yenderie Wanjiku koguo thirikari ikaga bata nene bururi wayo umuthe mucene ni ararehwo mbia ciake contractor ungi wa kuma general arehwo mbia ciake no andu aria marutire service cia thirikari guku Kenya Wanjiku wathire akirutira county ya Nairobi wira Wanjiku wathire akiruta agikira matawa Wanjiku wathire agiaka barabara agikira Kamburu Wanjiku wathire kinya mutumia umwe uraragire kurihwo ni kimemia Nyandarua kinya arakua ekirite orokaro akahiuria Kamburu itura riu riothe akaga kurihwo na mbeca ciari cia ndona kinya ngoria maria kinya cia ndona umuthe thirikari ya twi nayo ni ronire ira ngatheti ya ira ikiuga makenya wa bilioni 20 cia yuthi itiukene kuria iri tondu kuu nikuo mariaga haria ciringi yothe ya ndona iri no mathabu megwika mekere gimmick mwiga hande twekire giki uguo ku balance maratathi ni undu wa auditor agakunikwo mbeca igakura ikagera na kurungu rwa thutha maina thirikari ya ngoro ndina bata mundu na kio ndarakwira kiba kiari na bata na bururi na ngoro yake yari bata na bururi na nikio turutire watho wa Moi kiba kia gicokia bururi baraba gicokia track na Uhuru ni arageririe muno ona korwo Uhuru ni turuga ni atigire mathiri make ngirora kuria arakombire mbia ni urona project na maitho ona cikorwo ringi no tugate project ringi cina cost iguru no ni uracio na ukona mbeca kuria iri no muthe ni reke ngura turota ukomba trilioni 4 no ndigikura project imwe ya William Ruto ekite kihinda giki giake kia miaka 2.5 na ndietereire kuona kindu ona kigwikika aikorwo miaka 2.5 no athire na mbere gukomba nigetha agike na ndikuona koguo ni kuyuria atiriri bururi ri ungicoka raini atia bururi ungicoka raini andu ta Raila matige mitugo menayo metikire guthikiriria thauti ya muingi nigetha mundu uria andu othe mamwerekere na nigetha nake acuke no ekorwo na thigari cia kumunyitirira ndakagwe riu ithuĩ twĩ hatari-inĩ wakiza tuinikiririe tondu mathaa makwa ni mathira twike atia na turoe naku bwana Kihumo gutiri undu utari ndawa thiini wa thi undu wothe ni uri ndawa na ndawa yambagiririo na kwiyuria atiriri
thina uyu wakwa ri toguo muheshimu aroiga na ni ri urehetwo nu urehetwo ni poor management ya thirikari iria ikuo na kuo kihonia kia mbere ni kwamba kumenya uria thirikari we gwika atia itegugicoka itegucoka ki itegukorwo igiti-ini wa keri na waria maroiga ati me opposition iri ni kihonia kiria kingirehwo ni kiriku uraigua andu maroiga fulani should go ongania no eke atia no ati no nginya ehere no arikia kwehera ri ni turenda kuigua kuna we urenda ati we ugwika atia we ndugatwire ati eheria yuyu turenda kuheo anja taruwe ko ni economy uraigua tukiuga ri urenda gugatwikira ati weka atia no riu andu ni manogetio ningi ni uhoro wa kuiguaga ati Ruto must go ni turenda kuigua atiriri kungigituika ni kwagia na ugaruruku wa thirikari ri we nawe weri ugeka atia na kiria kingituma tukwihoke ri niki rugano rwaku kuria umite ri ruratwira atia wira ucio ni gwika atia wira ucio ni ukahota kugo kihonia no njugire atiri kihonia wa mbere ki Wanjikũ-ini otoria tukugite kiambiriria kihonia ki Wanjikũ-ini tondu bururi uthondekagwo ni atongoria na atongoria ucio ni Wanjikũ igagirira haria rugongo Wanjikũ athi na mbenda kuthira criteria ria ahuthagira ya kuigirira andu haria ati ng'ania ndari ng'ania kiama kiuru wi ndio kana no ina kiama kiuru arari mwega mundu ni mwega no kiama ki ndugatindage ugitutetera no kinegenaga ugika atia we ria kiama kiu kireka atia ria urenda kiu kemore kiu urenda handu ha mundu kiu urenda handu ha mundu ri ika atia rokaga wabicia ko ni ya UDA kana Azimio ri wikiri hake karangi wega ugaikaraga hau kaiganira wi murwaru ukaiganagira niki no turenda kuga atiriri Wanjikũ acenjie na the problem ona muheshimu aroiga iri oho ndiambiriirie kuri atongoria yanjiriirie kwi Wanjikũ tondu ungithi kwari bwana Kĩhumo ni njetha kura no hathi kwi Wanjikũ akuragia atiriri ni ukuigua kiuria atiriri ni oke kahora ai ni ithuĩ tugaga ku no igua debate hatire hau ni oke kahora ni ithuĩ tugaga ate handu ha kuige hau king'ang'a-ini akuria atiriri ekuthete kabiru akuria atiriri ni urenda gutuika mujumbe wa mbere ni we wira wa mujumbe wa keri ri maundu maya meta ufisadi ri kura rushwa ri ni umathurite kuna wanaingirana na rushwa thiini wa muturire waku ndio kana ni uranyita mugakiandikanira mugakiganira na muruti waku wa wira uria ageka atia agakuhingiria no akorwo athurire mutongoria ati tondu ena ngari nene kuri uri ungi we umenye uture ki uture wi hau kihonia kiria kinene tukuona bwana Kĩhumo ni Wanjikũ ekuria mashinani atige gutindaga etereire uria kerwo atuage matua na kuigania mujumbe wakwa ona taru raigwa muheshimu akiwa kuri andu makoragwo ku na ni ona ni ndimonete ukona ni mujumbe kuri bunge no areka control na Wanjikũ no Wanjikũ akirite oro haria amwetereire miaka 5 o haria katiba emwirite no onake no eke atia no amuimpeach na amweherie giti-ini ni kikigiragia meke na andu eri atatu mangikugo bwana Kĩhumo ana 5 ni twekira kindu gitagwo hygiene thiini wa bunge tamera matikunaga nigetha tuirekereirie thengiũ bwana Kĩhumo no ngiria andu aitu magitigwo na wega na thie na wega na tigwo na wega itigeragia andu meke atia monane na makioe bururi wao magithondekere o enyewe andu ha gweterera mathondekerwo mashima uga atia ndamwagira uhoro na ndakimera uria ndimerire kiambiriria ona kwina irima ici ciothe tutigatige gwikira moko thi tuthie na mbere na gwikira kio tondu gwingata thina kaba tukorwo twina mbia ithui ona thirikari ingiciaga tondu ni turaruta wira tutikerorere tuge tuga ati bururi ukagira ria William akainuka ihinda ria tutigatere thi turute wira andu aitu na twikire kio rekei tukorwo twina indo mihuko to twekira kio indo ni gukorwo ci mihuko ni ngumwira uguo ati andu aitu tutikae kwirorera uria wa tua cai biu wa kahwa-ini twagehwa biu uria ureka horticulture lemba biu uria wi biashara nituhure biashara kiria kiuru ni ara maratuhura twi biashara-ini na acio ni tukung'ang'ana nao tondu tutigikorwo na ithu turi kimathuraga twamathura magacoka magatukorwo ati wira witu no kuhurwo iboko baina njuge atiriri twina bururi
na twina kihoto kia kugitira na tugithie ithurano ingi andu aitu lorai ya kuria na ya gwika ikumbi tondu tutigakorwo ati bururi tukautwara o uguo twathire no mutino na turare naguo ri ni ati andu aitu hinda rirare very tricky tondu twakirora tukona twina mundu retwo William na twina Raila Mukiro uyu andu acio no matuheaga hahu no rucio rungi twibange wega nigetha tukorwo tuharirie kibaki ungi ungicokia bururi oho thank you no wega muno makiria ndacokia ngatho wakiri thank you muno mheshimiwa na hau neho tukorwo tugitiriha ndereti itu na nigetha ngorwo ngitigira kairetu kangethe mwaro na nigetha korwo agitutira thiini wa ikere kariri twakiingira thiini wario bottom line kana gaturu kande tutwerwo ati orona ithuĩ tukiorota na uguo tumenye icinge na ithuĩ ciorotete ni tondu ni ithuĩ tuheaga hinya mundu wothe wi bunge uria wi senate uria wi president mundu wothe ni ithuĩ no nginya twambe twitikire nigetha mundu ucio atuike kiria atuikaga ona kana agigathie gutugaruruka no ithuĩ twari kihumo kia ndeto ino